Tũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra thĩinĩ wa mohoro ma Inooro mĩaraho tũkũmenyithia marĩa matinda makĩgariũra nginya ithaa rĩrĩ cierekeire wega kwĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki. Twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ Wagagu ũrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩera rĩa Wagagu nĩ rĩthiĩte na mbere na gũtamba kũrĩa mwena wa Huruma thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwanjĩrĩria ũtukũ wa mũthĩ wa Jumamothi thutha kĩrĩa aikari marauga nĩ maabitha a borithi kũratha mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 21. Kũrerĩkana borithi mararathire mũirĩtu ũyũ rĩrĩa marahĩtanaga na mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mũingĩ umũrũrũke na marakara na kwanjĩrĩria kũrũrũngana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie njikaikanio gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi. Nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie barabara itiganĩte kũhingwo na mahiga na nginya mĩaki gwakio barabara-inĩ na mĩkĩra-inĩ ya barabara, mũingĩ ũgĩtindĩkĩrĩria kĩhoto. Kulingana na wale ambao tumefika City Mortuary, tumeona kwamba alipigwa risasi ya macho. Imeingia just around this area na imeweza kutoka. According to eyewitnesses, Cheryl was minding her business kwa kibanda, anafanya kazi yake, anaendelea na shughuli yake. Ile altercation ilikuwa huko nje ya polisi na nani, she had no business in it. But still, tunaona amepigwa risasi na ameuawa.